Itura-ini ria Umoja guuku mucii wa Nairobi nikuo turacemania na Micheal Njogo. Ngumo yake nenda-ini cia kiriu itambite o ta mwaki wa githaka kumana na mauthi make akenya makimuringithania na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Njogo aciarirwo guku Nairobi no agatutariria ati aciari ake matungataga ruhonge-ini rwa borithi undu uria wacungiriirie gukorwo agithama mahinda kwa mahinda. Fadadigaga Fafari Fred yakoma Fafanaga huru transfer kavatike shana ishiki na dena sisters na brothers no hele mapasire nenda tukire jukumu yashana chitu ciothe. Mauthi make ti hindi mambiriria gukurikana kuma kuri andu a nyumba yake ona arata. Tunajoragia terere kae mo kafi kae Uhuru shosho nyina mami nejoragia terere kae family ya Kenyatta gimana shosho ni dibanyaga ya keja na kae mo kafi mo kafi eto go ida wako nyu. Njogo aratariria ati ti andu aingi mamwe na ritwa riake kuona o haria athie andu marigagiriria kumubatithia ritwa rieru makimukuruhania na nyumba ya uthamaki. Ni ajuragia tiriri eko Ngai no hake birori ni githura ndingithie githura ithia ajigite bucuri ado makionirie mbeca ni Uhuru. Utana wake naguo utumite egire na ngumu ingi ya mwanya ona gutuika we arauga yumanite na ritwa riri. Nigo thadike semana Uhuru gudi rucio ngwicaga ni gukwandike kuga hau. Ni fact. Demorio wewe no tomaga thini kihothe. Bado unajua tukitoka hapa tuende hivi. Tumehatuthi uguo. No unaangalia macio. Atude mundu wa nduka atuhe mabao na 2020. Todi gikira haya. Unye wewe ni watie. Na hihi ni ari acemania na mutongoria wa bururi. Na negurikana Uhuru hende mokite haria Roiro. Hede otigwari horo wa siasa. For now. No ni adoli wakeja kegethwo hange mugaini. Matheri wa Wanjiru ni aratariria uria macemanirie arauga agikira mbica ino nenda-ini ndatanyite ati ni gutumura ndereti hiu ta iria irumiriire thutha uyu. Yo Twitter kuma hau githero sine gahoro thimu gerwa niki we na Uhuru kemahuru na Uhuru bisate ne ugu atia imerasa ucio ni mu best yakwa etagwo uhunye. Ica ikuhi akenya matumurite ndereti cia mithemba yothe nenda-ini cia kiriu o mundu akiruta woni wake no mothe kenda. Njogo arauga agitio kiria ahete mutongoria wa bururi gitingicenjia no akauga ndangithura kunanira njung'wa na mutongoria wa bururi. Tora hariwe na ndake mutigaita na hau. Handũ-inĩ ha Kameme TV gitagwo ngina wa Wadurwa.